ya Jesu na Ngai kena nä kä ho kä a muoyo ndirä handå ingiuga atä horu anatawala ni Ngai nä ndamå cokeria ngatho tondå nä akåmenyereire na ndona Ngai no arorete na akamenyerera Pastor Julius kwä Pastor Julius no må raruta wä ra wa Ngai tå rutä te må no no må rahunjia kå hunjia tå tigatiga na andå no marahonoka piå na ona tia kå honoka o kå thiä na mbere na kå menya Ngai na menya thikå ici kwä na andå aingä må no makorwo na story nyingä må no cia å horo wa Ngai na koguo nä twendaga gå thomithia kiugo stable na koguo no tå raruta wä ra å cio na ngatå mo ngeithi nä kapå igä rä umwe nä Christopher Mũngai na mutumia wake wacera Mũngai makweithia muno asante sana na muthuri ungi tagwo Hezron na mutumia wake Esther asante Kanyari thegio Kanyaris na Mũngais ngeithire cia kinya nitwacokeria Ngai ngatho Ngai aromonathi mathengio ndo akwenda kamemere tuthie ciũria-inĩ kwĩna message nyingĩ icio tũgũthoma baadaye no rĩu twambe tũrike ha ciũria na we twandĩkĩire kĩũria thengio mũno thiĩ na mbere na gũtũma kĩũria gĩaku namba-inĩ ya 20014 na reke twambĩrĩrie na gĩkĩ pastors niĩ nĩ twatiganire na mũtumia wakwa twarĩ na ciana igĩrĩ na twatiganire nĩ issues cia gũtuĩka unfaithful cira ũgĩgĩtwarwo nginya mbere ya athuri gwacirwo tũkĩremanwo tũgĩkĩona tũtigane no rĩrĩ tũgĩtigana nĩ twarĩ na karĩko atĩ niĩ nĩ ndĩrekagwo ngona ciana na ndĩcionaga o wikendi igĩrĩ harĩ mweri na no ndutaga mbeca cia mabataro ciana nĩ ciakwa ndingĩcirekereria no rĩu akoiga atĩrĩrĩ ciana itikanoke gwakwa ndekwenda icemanie na my current wife tondũ nĩ ndĩrahikanirie nĩ kĩhoto kenjua atĩrĩ pastor God makuo gwĩta pastor Gatonye na nĩ ndethĩkĩra nĩ mekũbali pastor Bogua njagũra atĩrĩ pastor Bogua wa kanitha ya arĩa marathiĩ igũrũ na kanitha ya gũkũ thĩ na maũndũ makuo ya evangelistic Gatonye Bogua evangelistic njuge atĩrĩrĩ atumia rĩ na gĩthũngũ meragwo nĩ territorial ona nyamũ ciothe cia mũthemba wa female nĩ mageragia nona makĩrũĩra ciana ciao mũno ona ngĩkorwo let's say ona nĩ kanyau ithe nĩ athire ũcangiri kanyau kũ gatũraga karũagĩra ciana ciako territory atumia nĩ territorial nĩ mendaga kũiga space yao na namba ĩmwe kĩa gĩthĩinĩ wa space yao nĩ ciana ciao na ciana cio nĩ kĩndũ kĩa bata nĩ araigua ta gũte territory yake he mũtumia ũngĩ ĩyo ĩkorwo ĩ fear ya mũtumia wothe mũthuri wake ũhikanĩtie onaga ciana ciake ta cikuma territory yake cithi territory ya mũtumia ũngĩ agetigĩra maũndũ merĩ namba ĩmwe matigatritwo ũru magĩe na thĩna ona kana thikũ igĩrĩ namba igĩrĩ matigatritwo wega mũno mamwende nĩkĩo ngoragwo atumia nĩ complicated ona kũrĩ ũguo reke tuge icio nĩyo complicated ti atumia ndwenda ciana ciaku itiritwo wega na ndwenda itiritwo ũru agakiuga atĩ nakĩo kuona kaingĩ nĩ hakonaga thĩna kau mũtumia especially ke njuge ruka rutũ tondũ nĩ kwĩ ruka rũngĩ mbona Gatonye ona maheagwo ciana na magatigĩra mũthuri ona gĩgakenge matikana ciana ciao no ithuĩ ũrĩa tũreretwo rĩ andũ a rũthiomi rũrũ andũ a rũthiomi rwitũ rĩ mwana na nyina makome kĩndũ gĩkĩ kĩmwe koguo nĩ akonaga thĩna kau ko mũthuri nĩ understand atĩrĩrĩ ti atĩ ndekũhota ũkanahotana no nĩ kaũndũ ga gũthiĩ o kahora nĩ ta ũkakwĩrwo ũcenjie o rĩmwe nĩ ta kuna mũtĩ gũkũhora o rĩmwe no ngĩka ũguo rĩ atumia mahandaga ciana mbegũ njũru mũno ĩyo insist na igoti nĩ riugire atumia ũcio ciana ciũkaga cigĩkũra suspiciously ĩngiuga atĩrĩrĩ cemania handũ tofauti handũ neutral thiaga na ciana outing githĩ ndahetwo mũthenya ũmwe ahetwo wikendi igĩrĩ in a month wikendi nĩ kuuga atĩrĩrĩ kinya mekũraga kũu nĩ ambaga kĩana kahinda ciana icio na nja magathi no swimming ciana igĩe na horo wa kũũmĩrĩria confidence atĩ baba ndacenjetie tondũ nĩ ona ithe matigamũ trust tondũ mbegũ iria mahandĩtwo nĩ nyina
ĩgũthiĩ kahora ciana ciote kwa adjust. Actually ũgĩthoma message ĩno rĩ wa mbere twambe tuge mũtumia arĩ unfaithful. Ona mũtumia arĩ unfaithful. Nĩtaguo tondũ ũyũ nowe mũthuri ũraiga twatiganie na icio cia unfaithfulness magĩthiĩ gũcira na thuri makĩona matingĩhotana. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ tita mara tiganire mũthuri ahikanĩtie nĩ ta ciana nĩ ikoretwo igĩthiĩ kũrĩ ithe no rĩu ithe thutha wa gũikara mũno rahikania rĩu goal post iracenjia atĩ rĩu kwanja ciana itigũcoka gũka ndikwenda cione mũtumia ũcio waku. Haha nĩho harandigithia ciana already nĩ ikoretwo na magakarĩkanĩra weekend igĩrĩ ciana nĩ ikoretwo igĩthiĩ gwa ithe koguo nĩ kuga nĩ ikoretwo ikĩrara gwa ithe weekend ici igĩrĩ. Nĩ kuga rĩu ithe ate kĩhoto gĩake gĩa kuona ciana weekend ici igĩrĩ tondũ mũtumia uncomfortable tondũ rĩu mekũrara kũ. Aca ti ũguo Bwana Gatonye ndĩramũ explain gagĩrĩ challenge ĩrĩa meciria-inĩ ma mũtumia tondũ wega mũndũ akamenyaga atĩrĩ gĩkĩ kĩo kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ meciria make agakuo ũguo koguo nĩ advice mũtumia ũcio atĩrĩrĩ atuĩke mami mwega gwĩ ciana. Ũyũ wahika to ciana nĩ cimenyaga wendo. In fact gũtirĩ mũndũ ũdetectaga wendo na ũkona na love detector ta mwana na mwana nĩ adetectaga harĩa ataretĩkĩrwo ya tondũ ciana nĩcio kwendwo rĩ mwĩre atuĩke mami mwega. Ciana icio guo na ndũkamera moke kana matigoke Friday gĩkinya makĩo twathi kwa baba. Thina nĩ mũtumia aroiga citigũka tondũ ndarĩ na right o Bwana Gatonye tondũ ĩko igoti nĩ riugĩte nĩ ndarĩ na say. He is an equal partner. Ndarĩ na say ona mũthuri angĩroe custody ya ciana mũtumia ndarĩ na say tondũ makĩrwo ũguo harĩ na gĩtũmi so ndarĩ na say emotions ciake nĩ kũdeal nacio. Reke ngũigue Pastor Julius ndeto ĩno perspective yaku maybe a male perspective. Ingiuga atĩrĩrĩ I agree with what Pastor Jineiga. No njuge andũ aingĩ nĩ mahũthagĩra ciana tarĩ mũbira thĩinĩ magĩa na divorce tondũ hau noho makorwo matigarĩtwo na kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ leverage. Rĩu mũndũ akamenya atĩrĩrĩ ngĩenda gũturia ũrĩa ũngĩ-rĩ kũhũthĩra ciana na matiramenya atĩrĩrĩ mũbira hĩndĩ ũrahũrwo-rĩ ti andũ maturagwo nĩ mũbira ũcio na hĩndĩ ĩyo mwanjĩrĩria kũhũrana na ciara haha gatagatĩ itigũka nĩ igũka itigũthiĩ gũkũ matiramenya atĩ especially mũtumia ũcio ndaramenya atĩrĩrĩ nĩ ironda arekĩra thĩinĩ wa ciana icio ithiĩ cione no menya nĩ mathiaga makora nĩ mũtumia mwega-rĩ hatirĩ na thĩna nĩ megũtugwo wega angĩkorwo nĩ mũũru no mekũmenya nao na no mekuga atĩ tũtigũcoka gũthiĩ kũndũ kũrĩa no rĩu kwanjĩrĩria gũtuĩka mũciari whoever you are kana wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia kũgiria ciana ciaku ikone mũciari ũrĩa ũngĩ ucio ti Ngai na nĩ ciana ũrekĩra ironda noguo werwo-rĩ mũtumia nĩ ũkũdeal na emotion ciaku na he mũthuri ũkinyĩre hakuge atĩ ciana no mwaka tũrare nacio tondũ wa rĩrĩ nĩ magĩtiganire angĩkorwo nĩ akĩhikania-rĩ ndangĩgiria mũndũ ũcio athiĩ na mbere na o ũrĩa ciana ici iroka gũkũ ũguo-rĩ mutumia ũrĩa twerwo ngũcia nĩguo wa kũigua atĩrĩrĩ no korwo nĩ cinũkĩte kĩga atĩrĩrĩ huyo mam ni mzuri rĩu nona rĩu ikarehe ironda thĩinĩ wa mũtumia ũrĩa ona ti gũtunywo nĩ akanjia kũigua no korwo nĩ kaũiru akona atĩrĩrĩ no korwo ndiendaga ũrĩa akene na ngũa atĩrĩrĩ gũtigana nĩkĩo Ngai aregaga andũ matigane tondũ kwĩruo na rũrehaga ciana mbara koguo ngwĩra mũthuri atĩrĩrĩ tuĩka farm tondũ gũcenjia conditions cia kwanjĩrĩria kuga atĩ rĩu ũtuĩke ũrĩage ma expense mangĩ nĩ ũndũ wa kũgeria kweheria ciana weekend tamenya nĩ waheo ciana Friday makomenja Friday makomenja Saturday na Sunday macokia rĩu makambũre mũkawa aca gũtigũthiĩ ũguo ĩra mũtumia adjust emotions ciake na at the end of the day ciana citikahũthĩrwo gatagatĩ ta mbara ngucanio nĩ yũkaga ĩkatiga ciana na ironda njũru mũno. Haya tũgĩthiĩ na mbere. Hello pastors, niĩ nĩ njohete nda no aciari akwa matirenda mũndũ ũrĩa nĩ ithe wa mwana ũyũ wake ataciarĩtwo yandĩkĩtwo na gĩthũngũ ithe wa mwana ũyũ enake matiramwenda marenda hikio nĩ mũthuri ũngĩ ũrĩa atarĩ we ithe wa mwana na magathiĩ na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ ũcio nĩwe wagĩrĩire na magacoka makoiga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũcio rĩ ona tayarĩ kũhikia na mũndũ ũyũ akoiga tayarĩ ona angĩkorwo nĩ aramenya mwana ũrĩa ndĩ nake tiwe ithe. Nĩ wanyita? Arerwo ũyũ ithe wa mwana tigana nake ũcio nĩ gũte ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa mwega nake ũyũ mwega rĩ akoiga niĩ ndĩ tayarĩ
Ni njũĩ mwana ũcio ti wakwa no ndĩ sawa ndĩ sawa rĩu arĩguo no rĩguo atĩrĩrĩ no menya one kĩhiko kĩgavanagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo wendo na wĩnyihia wendo na wĩnyihia na koguo rĩ mũtumia athĩtwo enyihirie mũthuri wake na mũthuri agathwo ende mũtumia rĩu mũtumia ũyũ angĩkiuma atuĩke arahikĩra mũthuri atendete rĩ nĩ ũndũ aciari maraiga rĩ no ũndũ ũcio nĩ gũkorwo wĩ mũritũ tondũ hena ũrĩa ũrenda kũmũhikia nĩwe ithe wa mwana na nĩho njuga atĩrĩrĩ ngĩcoka thutha ngakiuga atĩrĩrĩ nĩkĩo nĩ wega especially mũirĩtu tiga gũteng'era kũgĩa nda ya mwanake atonyetwo nĩ aciari na mũgakorwo na gĩikaro tondũ na ciana nĩ madetectaga kaũndũ aciari makoragwo matangĩkorwo na rũmena rĩ he maũndũ mahotaga gũpik nĩ ũkũmatwarĩra mũndũ either nĩ mũirĩtu kana nĩ mwanake makwĩra wĩcirie rĩngĩ tondũ he ũndũ marona kabere ngakiuga ndiũĩ nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩratũma maige mũthuri ũyũ mararũĩrĩra ũguo akũhikie ndikaha nĩ tũindo akĩrĩ natuo ena things angĩkorwo nĩ tũindo rĩ indo nĩ igĩagwo na niĩ ngũkwĩra wĩ ta mũtumia ndũgateng'erere kũ make decision based on andũ acio erĩ wĩikare thĩ wĩthugunde ngoro-inĩ yaku wambe onawe ũhoe tondũ mũciari no akorwo akĩona kabere na akorwo agĩkwĩra atĩrĩ tiga kwĩrũmĩrĩra njĩra ĩno tondũ hena gathĩna ndarona na gũkũ mbere at the same time mũciari no akorwo agĩkwĩra atĩrĩrĩ tiga kũhikĩra ũrĩa tondũ ũcio ndarĩ na mbia rĩu nĩ rũmena na rĩu gakĩrigwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ũkahikĩra mwanake ũyũ mararega rĩ mwanake ũcio nĩ agaikara ena gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũcio kwanja ũngĩmenya atĩ aciari nĩ moigaga we rĩu no mũhaka ũwĩ maũndũ macio no ndũkahikĩre mũndũ ũtendete that is one thing in this life ndũkahikĩre mũndũ ũtendete hikio nĩ mũndũ kwendete na mũndũ wendete nĩ maciari no magũtwarithio nao njĩra ĩtagĩrĩire haya tũgĩthiĩ na mbere na ciũria I'm a single mom of one ndĩ mũtumia ũtarĩ mũhiku na ndĩ na mwana ũmwe na he mũndũrũme ũhikanĩtie ena mũtumia na aroiga nĩ arenda kũhikia gĩtũmi nĩkĩ mageretie kũgĩa mwana na mũtumia wake no hĩndĩ ciothe mageria kũgĩa mwana nda ya mũtumia ũyũ nĩ yumaga na ciumĩte nda 8 times till now rĩu nĩ aroiga ndarenda gũte mũtumia wake tondũ mũtumia wake ndakĩmwĩtĩirie nĩ mwana agĩte atĩ nĩ metĩkanĩirie no akĩgĩe mũtumia ũngĩ nifanye aje nĩ ta metĩkanĩirie makiuga tondũ mwana nĩ akĩagire pastor ndagĩrĩra gwĩciria no I'm thinking ndĩrenda gwĩciria maũndũ mwena yerĩ no ngomba gwĩciria mwena wa mũthuri ngeimagine mũthuri no korwo handũ harĩa Abrahamu arĩ Abraham akorwo arorete mena Sara makaga mwana piũ na nĩ hona mũtumia ũrĩa wĩtagwo Sara agĩtuĩka desperate rĩu agĩkiuga caria mũirĩtu na hĩndĩ ĩrĩa magire mwana rĩ although gũtuĩka nĩ Sara wetĩkĩrĩte rĩ nĩ tuonaga mbara ĩrĩa yagire hau na ũmũthĩ mbara ĩyo ndĩrĩ yathira ona gũkũ twerwo Gaza mararũa rĩ noyo na nĩ tondũ wa mũthuri wa mũtumia na mũthuri ma compromise rĩ makĩona tũthiĩ njĩra ĩno nga understand ũrĩa magereire which is not an easy thing imagine nda 8 you know I'm trying to imagine mũtumia ũcio araigua atĩa na nĩ njũĩ aroya moko igũrũ tondũ ti atĩ nĩguo angĩenda na kũu atĩ mũthuri agĩe mwana ũngĩ no nĩ gũkinya handũ ha desperate akona atĩrĩrĩ let it happen na mũirĩtu ngakiuga atĩrĩrĩ talking like a servant of God ndingiuga ũndũ ũcio ũkorwo wĩ sawa tondũ no ũkarehe thĩna tondũ maũndũ mamwe mandĩkagwo Bible-inĩ twĩragwo atĩrĩrĩ makoragwo me example itũ twĩrute naguo twarora Solomon ũrĩa ahikirie atumia aingĩ rĩ nĩ tuonire kũrĩa mamũroririe macio mothe kiugo kĩngĩkiuga mandĩkagwo nĩguo matuĩke example itũ nĩ tuonete mbara iria ciarĩ Bible-inĩ mũkona mũthuri nĩ arĩ mũtumia ũyũ na ũngĩ ta nyina wa Solomon nĩ wonaga akĩrũĩra Solomon tondũ nĩ gũikarĩa gĩtĩ-inĩ tondũ he arĩa marĩ brother ciake no maciarĩtwo nĩ atumia angĩ ũkona nĩ kwarĩ na ngũĩ koguo ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo na thĩna na ũmũthĩ wahota gũkorwo nĩ magriĩte no rũciũ hĩndĩ ũkanyita mwana ũcio na mũtumia ũrĩa mũthuri ahota gũkorwo atarĩ na thĩna no mũtumia ũrĩa he handũ agakinya
arore uria kana kau karendwo kuu ri aigue ningi ni gwokirira maundu mangi cio ni ndacokia kiugo kiu ona biblical level utirinde mutumia angiuga ni manendetekira akorwo riu aigite pio riu utari na kiundu tonye yes science no higire science yathire na mbere muno gwikindu gitagwo a surrogate mother kwiko mutumia uyu kira hihi kina thina ni nyungu yake ya mwana hi ni hinguka before time tondu kaingĩ ũcio guo kwagwo ĩ thĩna ĩgakorwo hihi gakinye mĩeri igana ũna ĩkahingũka kaingĩ nĩ mekĩragwo stitch ĩtagwo nĩ ngũririkana rĩtwa there is a stitch mũndũ ĩkĩragwo namba nĩguo nda ndĩkahingũke okay woha nda ũgathiĩ ũgekĩrwo ĩtagwo McDonald's stitch kana ũndũ ta ũcio whatever ũgekĩrwo stitch ĩyo mwana ndangiuma to nyũngũ ya mwana nĩ ihinge ndĩrĩ na ũhoro wa kũhota gwĩ contract. Number 2 no ethe mũndũ atuĩke surrogate mother no ciethagwo nĩ mũtumia ndethagwo nĩ mũthuri surrogate nĩ mũtumia ũngĩ wa ũkwĩra nda ni ruo ũcio rĩ mũgũthiĩ nĩ itumbĩ ũrĩa mũtumia waku na hinya waku we wĩ mũthuri wamba ũgathondekerwo wĩra laboratory ũgethwo mũndũ wa gũkua no ũcio ndethagwo nĩ mũthuri ethagwo nĩ mũtumia tondũ we mũthuri ũgĩgathiĩ gwetha kaigana ũyũ ngwenda rĩ ndũkambĩte kũmũra 1 2 3 kaigaĩra ndĩrenda hips icio ingĩ gĩa kairĩtu no kagĩeta icio ona smile ĩyo ngoro gakora nĩ ĩkire atĩa nĩ ĩgũire haha to mũhaka ona mũthuri ũgwe mehia-inĩ no mũkuĩrwo nĩ mwana na ĩkoragwo nĩ ũndũ very serious mathiĩ kinya makandĩkanĩra na wakiri mwana ũyũ ona ndongithagio mũtumia ũyũ aciaragwo ũguo aneanĩte aciaragwo ũguo aneanĩte koguo mwana ũyũ kuma day 1 mũtikũgĩa na connection ingĩ tondũ kwanagia macira ma surrogate mother rĩu ikarĩte na mwana akongithia akagĩa na bond koguo nĩ kĩũndũ rĩu very legal process koguo nĩ mamenye hena njĩra ĩngĩ na atige ũcio we etheire angĩkorwo mũtumia nĩ ekwenda gũkuĩrwo mwana wa rĩmwe nĩ methaa sister ciao andũ arĩa me hakuhĩ mũno nao makamakuĩra rona ndanaigua surrogate mother wanakorwo ethe mother by the way koguo nĩ kũu nĩ mabũrũri ma mũrĩmo ti Kenya. It's extremely awkward. Very. Tũmũkuĩrwo nda yanyu nĩ mamwe ti gũkũ kũu nĩ kũrĩa andũ matatindanagia atĩ na no kũu it doesn't really matter kũu ona neighbor matiũĩ what you're doing they mind their business no gũkũ atĩ gĩcagi kĩgima atĩ ng'ania nĩ akuĩire mwana wake nda oro ũcio andũ ũngĩmenyeka so what happens surrogate mother nĩ makona mbeca iria marĩhagwo cia ihinda rĩu ũkamũrora wega akarĩa wega akaigwo wega mũgagĩthiĩ nĩguo mwana ũcio akaigua thauti cianyu enda it's a process na nĩ mũkũgĩa mwana na ciana nĩ nyingĩ cia surrogate mothers kũrĩ andũ arĩa atongu guena nĩ gũcigua tũiguaga no andũ arĩa na Kenya ĩno me mbeca properly mbona atonye these things happen but you have to have some little money to afford it tondũ of course na rĩu surrogate nĩ arĩhagwo of course kegũigua mwana tũhũ koguo nĩ kũrent nĩ nyũmba ya mwana mwakombora ya mĩeri 9 gũkombora nda mwakombora nda ya mĩeri 9 practically no wariama na gũkũ nĩ gũkorwo na facility icio na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda kũrentwo ni bwana gatonye ni angĩkorwo nĩ gũkĩhe mũndũ ta mbeca njega 100,000 nuthu milioni na nĩ no kũngombora mwangombora okĩtini personally nĩ andĩkĩre mũkũrũ nĩ gũgĩkombora rĩ agabu ũcoke ũthiĩ ruti ciaku rĩ na ndũnakoma na mũndũ rĩ tarĩu njũa he andũ maroria nĩ kũkugĩka surrogate tũthiĩ ũgatiga thĩna rĩ na ndũnehia we no mwana wegĩra rĩ kwandũ by the way ona ta mũrĩmo acio especially ndikwenda kũgweta mabũrũri but a research I've done makorwo twĩra togu nĩ tũu twagweterera kũrĩa rĩu Hollywood no wenda gũcorongete tondũ kwa atumia angĩ ona itekũgweta moĩkaine gũkũ acio matiendaga kũheo mwana nĩ ũndũ wa shape no nenda mwana biologically wake no ndagaku ta mũndũ homoini mũno matiganĩra mũtumia ake okoragwo social rate wa igũrũ mũno America ndikũmagweta ciana ciake cia mũico 3 cikuĩtwo nĩ surrogate tondũ ekwenda shape ĩthũke no wanyita rĩu tondũ mwana no wake rĩ agaĩkorwo arĩ o wake no
ungekuwa na medical reason, why not? Tigo gĩciria atĩ hikie mũtumia wa kerĩ. Bethe mbeca iria mbona Gatonyo mũndũ ahũthĩraga mũtumia wa kerĩ nĩ nyingĩ ũkĩra cia surrogate. No, sure nĩguo tondũ rĩu okay, ndanyita ũguo raiga nĩguo nĩ njiguĩte nginya athaki a mũbira amwe me ngumo magĩka maũndũ macio. No kũrĩ ndĩrarigwo kaũndũ gaka ũrĩa gũkũ gwitũ Afrika ĩno rĩu kwanja gũkũ ona Kenya nĩ kũrĩ Kiambu gĩkĩ Murang'a ĩno reke tuge nĩ kũrĩ mbona Gatonyo, and you baby surprise is very affordable. Imagine atĩ rĩu ũyũ nĩ madamu nĩ akĩmũkuĩra nda nĩ gũkombora nyũmba gĩkombora na nĩ areciria mwĩna mbia akiuga he mbia kana ngorore yume andũ mandĩkanagia na wakiri. It's a legal thing. wacoka mũtũre mũciukaga kanore mũtũre mũciukaga ndakarakage ndakagĩe na stress ndakegũithie ndagekinyithie mũgithi no mĩeri kenda mũkamũhe tũirio twega aigana ekwenda ici mũgateng'erio ta mũndũ ũkidnapĩte mwana waku ta ũkidnap internal kidnap kũmũmeria nĩguo ta ngwenda gũthiĩ Mombatha mwana ũyũ nĩ athumbũire mũno no thire Mombatha mũgathi nake nĩgetha mũtinde mũmũrorete ndakona mũitariani kana ũkaigua mũndũ ũcio nĩarenda gũthiĩ mũgithi ũtukũ mũgima mwana nĩetia mũgithi agĩke mũrĩ ao noku kana mũkĩina mũgithi mwana agĩthiĩ na mbere gũikara ũguo Holly na mũkamũthaitha ndakagucie bangi tondũ ndegũkĩciagwe ndamwĩra mũngĩaga kũmũnea koiga ndagwatie bangi tiga tũkũne M-Pesa reke tũthithie nĩ tũgũcokereria na ciũria ingĩ nyingĩ. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM no ririkane kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Tashat Investment nĩkũkwĩrĩte nĩmendetie mĩgũnda kũndũ kũingĩ magĩtwenderia kũrĩa Ngong magĩtwenderia Kĩmuka na o rĩngĩ magatũcokia mĩena ĩno magatũcokia handũ hetagwo Saikeri Shopping Center. Ĩno nĩ taũni ĩrakũra na ihenya mũno, maũndũ maingĩ marekĩka taũni-inĩ ĩno. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, kũndũ kũhoreru, nĩ Ngong, barabara ciothe cia kũnyitithania Ngong na Nairobi na Karen, cia kũnyitithania Ngong na kũrĩa mwena wa Kikuyu, barabara icio ciothe nĩ bara cia rami. Koguo gũkũ nĩ kũndũ kwega, kũndũ ũngĩaka nyũmba yaku ya gũikara. Gũkũ nĩ kũndũ kũrĩa ũrenderio kĩa na 600,000. Na ĩno nĩ ofa nene mũno tondũ cia gũkũ iroima makĩria ma ciringi 800,000. Aria na kambuni ĩno ya Tashat, namba nĩ 0701931826 0701931826. NIBS Technical College. A great philosopher oigire atiriri, our greatest glory is not never in falling but in rising every time we fall. We murutwo wakuire ngoro tondu wa kwaga kuingira university. Goko NIBS Technical College uli na opportunity ya rise up again. Join us in our September intake coordinator Journalism and Mass Communication, Electrical and Electronics Engineering, Catering and Hotel Management, International Tours and Travel na kothi nyingi. September intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. We mwathani, honokia na rĩtwa rĩaku na ũndeithũre na hinya waku ndakwama. Thikĩrĩria ciugo cia kanua gakwa na ũigue ihoya rĩakwa, na niĩ nĩndĩkũrutagĩra igongona ngenete ngĩcokia ngatho nĩ wega waku. Nĩguo gwĩkĩra mwathani wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860*377#. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 54 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Food Fiti. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarugĩra family yaku nĩ harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga, tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins, minerals na fiber ĩrĩa ĩgũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ. Na to spinach na thũkũma tu, no ũruge mito,
thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio, nĩ wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, dania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ metha irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Haya tugithie na mbere na gucia ciuria ingĩ nĩ tũgũcokia thutha wa mohoro ma thaa ithatũ. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra SMS namba itũ nĩ 20014. Thaa icio ngũtenda gũkwĩra ũhoro wa nyeni. Nĩ tugire nyeni nĩ irio cia bata. Nyeni nĩ irio cigũteithagĩrĩria kũgĩa na vitamins, na vitamins nacio igũteithagĩrĩria nĩgetha mwĩrĩ waku ũkagĩa na hinya wa gwĩtiria mĩrimũ. Maũndũ nĩ maingĩ makoragwo magĩcema mwĩrĩ waku, na mwĩrĩ nĩ ũkoragwo na ũhoti, na ũhoti ũyũ nĩ ũthiaga na mbere na kũhotithio nĩ kiundu giki gikoragwo thĩinĩ wa nyeni giki tũreta vitamins, na no gĩthakarie nyeni ciaku na njĩra gũciĩkĩra nyanya, no ũciĩkĩre dania, no ũciĩkĩre garlic, kũrĩa andũ mekĩraga hoho. Ũndũ ũcio wothe nĩ mwega. Kaũndũ kangĩ ga bata, ataramu makoiga ndũkaruge nyeni ciaku atĩ ũruge ũtherũkie ũruge nginya icenjie rangi tuĩke cia brown. Kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩ ũguni thĩinĩ wa nyeni icio ciaku nĩ gĩkũra hĩndĩ ĩyo weka ũguo. Ruga nyeni ciaku o ndagĩka 3 ndagĩka nginya 5, na ũririkane ona nyeni nĩ andũ aingĩ magĩkĩrĩaga cirĩ o njĩthĩ, koguo nĩ sawa no rugĩte ndagĩka 3 ndagĩka 5. Nyeni ũkĩrĩa ikorwo irĩ cia green. Ndeto nareherwo nĩ Food Fit. Haya tũgũtithia hanini tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa ithatũ ciakinya, na SMS twĩna nyingĩ. Kũrĩ andũ maratwandĩkĩra messages, no messages ciao ti cia ciũria, koguo aya nĩ andũ maroiga twĩ hamwe. Mũndũ wĩtagwo Gathago kuma Karũri Kahuhia kũrĩa mwena wa Mũrang'a aroiga ĩtagwo McDonald Stitch. Ĩni nĩyo ndaiga McDonald. Ndamĩigua. It's called a McDonald Stitch. Mũndũ wĩtagwo Karũnda wa Gababa geithĩka mũno ũroiga wĩ mĩtambo-inĩ. Engineer Mũciri John, thank you so much Engineer Tash. Wĩ kũrĩa mwena wa Nyabĩsaku ciaku nĩ ndakona thoma. Tũgeithĩrie mũndũ wĩtagwo Maitha wa Gĩcanga MCA wa kũrĩa Hell's Gate. Asante, na tũigire Hell's Gate icenjio rĩtwa ĩtwo Heaven's Gate. Kiwika kaũndũ karĩ gĩkĩ. Acio nĩ amwe arĩa maratwandĩkĩra message makoiga tuko pamoja. Tũgĩcokereria na ũririkane kaũndũ gaka nĩ twagweta nyeni nĩ irio cia bata. Thani yaku ĩkorwo ĩna ũingĩ wa nyeni, na nĩ tũiga nyeni ndũkaruge ũrugũrũrũkie, nĩ rugwo ndagĩka 3 nginyagia ndagĩka 5. Kaũndũ kangĩ ga bata, ndũkanaite maĩ marĩa makoragwo mboga-inĩ hĩndĩ ĩrĩa waciruga. Nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie atĩ no mũhaka ikorwo cikĩrĩ nyũmũ, no rĩu tondũ rĩngĩ yuma na maĩ mayo wakora hena tũmaĩ tũtũ na nĩ tũgire ndũkĩruga mũno, ndũgaite kathubu kau ganyue nĩ kega. Tiga gũtinangia nyeni ciaku ũgacoka atĩ ũgacithambia hĩndĩ ĩrĩa watinangia. Ũngĩka ũguo wonaga maĩ ma green nĩ kuga kĩrĩa gĩothe kiuma nyeni-inĩ icio nĩ kĩora. Thambia nyeni ciaku mbere, ũcoke rĩu ũcitinangie. Wacitinangia ĩmwe kwa ĩmwe nginya riko. Tũcemanie thutha wa mohoro ma thaa ithatũ.